twechonjo darwa mwono ri ogegona producer makwa mechonjo mundu gwetwa Chege on ocho ni producer wa mwena wa TV darwa mwono ogegona mundu gwetwa Muheshi no gari chonjo ngarora mundu ogwetwa Stacy wa digital chonjo na thuti kwaja nundu wa kwiharia kindu gwetwa K-Fest Kinya kore destiny yako ni nogete ni gukuruma Nyitana mwoko gwaku Odute gothia Hote kwe handa wega Nago kinyukia Dorete na kore kore Destiny yako Takia maitho kore mbere Ona utheri monene Nabona destiny yako Oria inene Kehiogia hiogia magoro Aya makwa vava Hote gukinya tene utanatuka baba ninogete nigukuruma nyitana mwako gwaku ndute guthie hote kwihanda wega na gukinyukia jorete na kuria kuri destiny baba ninogete nigukuruma Itana gwako gwaku Urute gothie Hote kwihanda wega Na gukinyukia Dorete na kuria kuri Destiny yako Oh hallelujah Nihoya riakwa Onawe baba aguteithio utige gukuruma Agufundithie guthie Riu ukinyukie na magoro maku utige kunyitagirirwo ni andu urorete na kuria destiny yaku iri thiini wa ritwa ria Jesu na nawe ukoiga amen we wi haria uri na Stacy thiko ici riu gatina kuruma ni ndaiguire gagitwarithia kindu gigwitwo station riu gatira kuruma no riu gathiite kanyititwo guoko guo ni bibita bagithie kanyititwo riu ni gutengera karorete destiny ni yako ati destiny yako ni rikwe Good morning to you, how are you? I'm good. How are you? Urorete destiny ni yako ni rikwe Destiny ni yako nona haria Ngai akenda na haria nie no ni urameiguira ni njoe ni ha na hau turathie ri haria Ngai akenda na ni urona riu ni urahota gukinyukia no mbere riu ni gukirita wakiritaga igukuruma gukirita ugithio uguo ugikuruma ukiambiria kwinyitirira uguo riu ugicoka ugitamburukia guoko ne we ucio ni nyitirirwo guoko nginya riu ukare ugathie thiete ndakiguira riu hindi ingi mutwarithirie giceceni mwena gathemba na kamuthonio nako riu gatigite gukuruma mbaya imagine kanore watwirire ni Ngai ni ndirikanaga andu atwitire kamucemani ngimweta kamucemani ndamurire wega ndamurire no ndamurire wega ndamurire watwirire wega muno ni kuga Nuko hutio hanini? Kasiri yetu. Watwirire atiriri. Nona ihinda ria Ngai. Ni akinya. Ria akinya. Maundu mothe ivo. Makarugama. Ugaikara uri. Makeyarira. Atu andu kamaketha ici kuhana atia. Weterera ihinda ria Ngai. Hindi gakomaga hathi. Ima. Niguo tondu gatire hota kuinuka niguo kanjeterere ningi twike njanjo na kaima wira utuku. Riu thaici ni gekagate wana tutana kimukoro na tutakimuonaga tutakimukora na hindi ogithe riu kaire tukangi gacucu nako hindi niko heo kaheagwo lift riu ni kaheo lift asa haire tugacucu kana tutekugweta ni kariku atingikagweta tutingitira tugekagweta riu kwena muthikiriria atia uraigwa tari gukuruma arakuruma nona ona wakuruma uguo tamaka no urirugama and don't stop kafokurume all right kuruma urugame unyitwo guoko nginya wire kabisa na riu ni ukenda uka appear in one of those verses all right we are shooting a video Really? We are shooting a video. The outfit. Kabisa. Riu ni ndirona ningi nake mundu gwetwo Dr. Chalo. O ni Dr. wa kiruge gwetwo mitambo ya TV na ni ingira. Ona riu he hindi okirio agikurumaga gikiritaga riu ni etwaraga. Na Chalo riu niwe mwoi wa video muno maruga-ini ma mohiki, ma graduation, bisairia mwaki. Ndetiguo Chalo.
Rĩu wĩtaga atĩa thĩinĩ wa Facebook? Chalo, Dominic Chalo. Dominic Chalo. All right, thank you so much. Rĩu no nginya mũndũ agetambũrwo ndũkanaigue guoya. Waga kwĩyaria. Debatimano nĩ kwĩyaria yaririe. Akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Eragwo wekiria mũcene no na ageni we waragia rĩrĩa kiuga ndigũkira njiguĩra tha akĩiguĩrwo tha ndũkanakirio nĩ mũndũ. All right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ Mũingĩ and we are ready to go. Thank you. Thĩinĩ wa soko murwa nĩ kũhũra *292 hash. Wewe ũingĩre wĩ chonjo. Hũra *292 hash okorwo rĩu we ũkĩingĩra thĩinĩ wa soko murwa kwĩna TV. TV twĩna nyingĩ mũno ĩno 1 2 hena ingĩ ciĩ gũkũ kĩanda. Na mariko meha kĩanda na thimũ twĩna ihana mũgagaca na he kĩndũ gĩgwĩtwo shopping vouchers ya 15,000 na he kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri mehe ya 15,000. Rĩu ndĩrenda ũhũre *292 toya reke tũhũre hamwe *292 hash tũhũre nĩ indo irĩkũ oya thimũ yaku maũndũ ma nĩ kũgeria mũndũ ageragia mũndũ athiaga ũguo ũgeretie ũguo maũndũ maku magoka wega niĩ ndĩracagũra kĩndũ gĩgwĩtwo ndĩrenda mbũri na ĩyo ũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo kaci 15,000 na he TV ya ciringi 20 no 25,000 hena thimũ ya 25,000 riko rĩa 25,000 maũndũ magĩrĩire kwagĩra. All right. Rĩu kĩho nĩ TV thimũ indo icio ciothe nĩ ũragwo gatagatĩ ga 20 bob nginya 59 bob. Nĩ waigua ũhoro ũcio? Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũra wa Thĩka aranjĩra Thĩka nĩ kwega na twaiga ithuothe na mũgambo ũmwe tũkorwo tũkĩhoya mbura Ngai atũteithie. Mũndũ aranjĩra hello Pottery Farmer, only hello to you. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kubwa Seeds nĩ njũĩ nĩ araiga ũguo ũgeithagio ũguo. All right, haya na rĩu ndĩrenda wambe ũririkane atĩ gũkũ kwa Jamii Pishori Rice kwĩna mũcere rĩu ũyũ ngwĩraga ũrugagwo ũkeruta kamwe ũyũ ndũkoragwo hana ngima ũyũ ndũtindaga ũgĩthura mũcere wa Jamii Pishori Rice niĩ ama weakness nĩ ngoretwo ngĩũhũthĩra nĩ mũcere mwega na rĩu thaa ici ndĩrenda ngũririkanie atĩ mũcere ũyũ nĩ ũkuona thĩinĩ wa supermarket ya Naivas oro yothe na rĩu ũngĩenda gũtuĩka stockist wa supermarket kana wholesale kana mũkawa kana thukuru institution ciothe angĩkorwo nĩ ũkwenda kũreherwo rĩu mũcere ũtuĩke stockist akorwo kana okorwo rĩu wĩ na thukuru na nĩ ũkũheo na bei njega na angĩkorwo rĩu nĩ ũkwenda nĩ ũigaga wholesale toya namba ĩno 0700 018 115 toya namba ĩno 0700 081 115 0700 018 115 ukorwo rĩu ukihura thimu uge we no wende gustokerwo mũcere uyu ureherwo nginya hau uri agikorwo ni uri institution agikorwo ni uri mukawa agikorwo ni uri andu a nyumba yaku ni kwenda mareherwo na njira nene agikorwo ringi ni uri supermarket bas toya na beno 0700 081 115 0700 081 115 na nyambe nguririkanie ati tondu hane ho ndiriruta kiuria ungigura mucere wa kilo 1 urenderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 ugasave 50 kilo 2 urenderio 490 handu ha 590 ugasave 100 naguo mahuko wa kilo 5 uyu ndinaguo haha ukenderio 999 handu ha 1450 ugasave ciringi 450 no wathoma reke gucokerere mathogora macio kilo 1 ni 250 kilo 2 ni 490 aya kilo 5 ni 999 handu ha 1450 all right no wanyita horo cio bas tuge dan mo kuri no ndakura na waigane maundu ni mega na ithuothe twerana tuhoe Ngai tondu Ngai ni aiguaga atutumire mbura are we together all right aya riu tondu Ngai ndagareke aturekererie moko-ini ma ateti aria makoragwo tu o wira wao no kweganithia hindi ria andu mahuta Ngai ureke o mundu agethe kindu giake aya ndero gukorwaka gutire na thitima for 2 days ni mundu ogwitwo Gideon Wanyoike mwene Rwaka ni atetera nyumba yake kana itura riake ritagwo Rwaka good riu ni ndamberia kuona ni watuika ni wamberia ku behave ta mwene Rwaka tondu wamba waiga thitima gutire na twetia thitima na tugwetia thitima andu a Kenya Power inyuothe akina Eliud mumenye kura kuru gwitwo
Roaka gutiri na thitima na riu ndenda tuthie mwena uria ungi niguo tunyita mugani witu na ithue ni twehariirie oro wega no nyambe nguririkania thiguku ino ni thiguku nene muno na no nyende o upgrade gathimu gaku kana TV yaku na TV ici ndina cio aho guo ina Netflix Prime Video ndona yandikitwo DVB-T2 guo ndine kuga atia ni onaga YouTube HDMI ena kindu gigwitwo Wi-Fi na USB maundu macio mothe riu ino ni TV handa ta thimu ni ta laptop na ni kinene iki TV kiega na tiria yani ni screen yao ni nene no ni kahuthu na riu ri ugiingira gwa soko muro kurengo gatakate ga 20 bob ginya 59 bob hura star 292 hash we ukoro wegicagura na umenye twina mburi me no mburi no ri tugukunengera we ugicagura mburi ni tugukunengera yekaci 15,000 shopping voucher eho ya 15,000 riko riho ni undu wa gukanda migate na ni undu wa kuruga thubu tondu thiguku ni kuhiriirie. All right, tuthie mwena uria thutha wa kwaraniria nawe we mwega ndi mwega mundu ohoro waku tina uru wetagwo atia? Alex Jaraba. Alex Jaraba kuma ku? Makuyu. Kuma Makuyu. Twina Alex Jaraba kuma kundu gugwitwo Makuyu. Makuyu. Leu Alex Jaraba ni tukoretwo tukiaria nake na ni muthuri uri ona miaka yake na aranjira ni mware worire. Alex Jaraba wina miaka ta igana oguo? 75 and you looking very young. Wale tane ni uri wakorwo we mwarimu? Ni ndi muhunjia. Yes, iri kiuria kirenge gwenda gukuria kana we muhunjia. Ni ru kihana wega muno. Ndanoke 1990. Ugikurwo na ukiribaribu bio no gitwiga riu we muhunjia hunjagia na kanitha uriku? ACK. Ngai akire mwega riu miaka 75 ngai akurathimite uhana ugu na ndirona nginya no utengere ihenya. Ni tengeraga. All right. What is the secret? Secret no kwihoka Ngai. Oguo tu. Na kuria indo iria ciagiriire. Koguo ti kuri okiria wakinyire. Tito irio ati ukarega cebe waru na ndu ciothe ni ukaraga indo iria igwikira mwiri hinya. Take uguo. Tora thikiriria kwa ne mathikiririe. Muno ni ukaria nyeni. Na indo twateire cietagwo marigo na ngwaci na nduma ndicio ni njaga twanyita. Thank you. Riu na kaire tugaku niko korite gegwitwo Millicent Muthoni. Muthoni riu ri ukinyire tha cigana guku? Nginya uria uranjirire 5:45 ngai akora hiro hane nduthi na ngithi ya ko heire direction yoro hiro wega. All right. Riu ri Muthoni orire ri 2022 mweri wa mugwanja kindu mweri 28 guciarwo ni kari 1998. All right. Na netuma na muiritu mutumia uma haha ugwetwo Hana Wanjiru kuma kuria Ruiru Tatu City sana yake etagwo Timothy Kariuki niyo yorire mwaka oro uyu ni wa miaka 13 na tokiaria ni ndakorwo mutumia ucio ona kuringana na assessment yakwa tona mwana ucio gwisia ni thina utumite mwana ucio akiure na mundu gwetwo Mheshimiwa Jomodia wa kuria Ruiru ne twaraniria na toiga mutumia ucio agerio uria angeteithika ona okoro nginya ni ambe anyitire okoro ni kindu gya kuria kana ambe one wira. Mheshimiwa Jomodia ni murata wa Mheshimiwa King'ara wa Ruiru na gwiciria Jomodia ko ni urajigua no nyende unjikirire ndetweno mukonde tuteithie uyu we aria Jomodia jokeria na ni joe Mheshimiwa King'ara ni arajigua wa kuria Ruiru ni no nyende tuteithie ucio ona angiko tuguteithia mundu umwe thiini wa program ino I'll be satisfied. All right, thank you so much. Riu ri haya ni joe da tuone gukorwa
Jomodia na ndikoiga haro ndirakoigwa ta njariria. All right. Njariria mundu gwitwo Jomodia. Thank you. I don't know ndomereri yaku haya. Tugithiire na mbere. Riu twina muthuri uyu ugwitwo Alex Jaramba kuma kuria Makuyu muiritu wake Millicent Muthoni ni orire. Na muthuri muhunjia wa kuria ACK iriku Mobo Parish etagwo Githima. Riu ri Muthoni ri wanjirorire 2022 ati wathire atia? Muthoni aria mami wa athio wira ne tamabangite na kamurwanya kana marumanire ndakakiguithia nyina tondå Muthoni ni akuhota kuhingica mũrũ wa nyina riu akimwira ndwire mami ndirathi handu wira na nigetha hote tuteithanie no no igwa ti thina uratumathie ni ta kwendendaga kurora uguo athie mwaka ucio ni ahurire kindu tutanakinya githurano kindu mweri cio 28 akihura thimu ahura thimu akiuga mami akituma 1,000 na namba ngoheanite haria akiuga ni na akijia ni aguka andehere ati jacket aragurire kuma hau nginya Muthoni na jacket gutikiru ta kiu riu andu magicoka gutwiraga ati kuri mundu waugire ati onekire kura kia Mwangi ni kia Mwangi na ndiwe nako kia Mwangi ikoragwo Gatundu South ni onirwo kuu marao kaigwa ni onwaga gugu witagwo na haetagwo kiria Kenari riu nona ugiakiuga ni onona guku Mororongo riu tutingimenya thimu yo ne thiaga iyo ya mutumia ni ahurite tondu ni mbeca atumite na thimu eno ti yake ndatumite na yake mbeca atumari riu mundu uyu mutumia nendire gukinyira na beno mundu ria mwiri atiri Muthoni sawa na ndena uru mundu rume kana mutumia mundu murume akiuga Muthoni sawa na hau ithi tugwitikia sawa twitikie eki sawa sawa no ario sawa ri andu mucii matiri sawa Muthoni wambe onyiti oguo ati wewe sawa kuri uri no mucii andu matiri sawa baba anyu ndari sawa mamu anyu ndari sawa ona ciana ciaku atigite twana tuigana twiri na riu nejo ni miaka 2022 nginya thaa ici ni miaka 3 kaire tuke karathi Strade 3 na kahe karathi PP2 Muthoni wecoka na mucio na gutire ndeto mugucira na baba anyu kana mamu wanyu apana like andu mamenye kuri uri ona gwituika wisa ona ko ni kuhika wahikire kuhika it's not a crime asa tigani andu rimwe to riu andu mekaga maundu mehithanitio ro guasa na nginya ngekoro nginya ku ari ningi nikiaremire riu ucio ti undu munene no thiku ici mutungatiri andu ni maroka mundu akona ta ehitie kiundu kinene it is not a crime Muthoni coka na mucii ndenda kuhuthira kanya gaka ngwire ni urapanish aciari aku baba anyu thaa ici akwagiru ni gukorwo thaa ici akinyire guku kwagiru ni gukorwo etoro katiguo ni uhorerete tia kuhurithia aciari aku imere thaa ici na baba anyu agiru ni gukorwo riu miaka eno yake ni yakuhuruka netiguo all right no we urathikiriria no nyende upgrade nie ngwirire inde ici ciguku nie ndikwenda tigie kindu ona kimwe guku muthe TV de na nyingi muno iria ihotete kuigiriro ha na ithatu na thimu ne nyingi na uhoro wigie shopping voucher ne nyingi mburi no ni tuthigikirehe guku ime riu ne bia na mariko na nduthi hura star 292 hash oya thimu yaku hura star 292 hash uigire thiini wa soko murwa choose your item choose wisely star 292 hash maundu maku maikara makiri chonjo no kurengwo gatagati ga ciringi just imagine gatagati ga ciringi twendi nginya 59 ta mutumia uraraira TV uyu ne ndamuona haria Christina ahotherire ciringi 49 ta hikange na ihenya all right ithe wa Muthoni Muthoni no wa mbere aja niko kahingada na ndire kange no kau kairitu riu horo ucio takiri mwega ningienda muthenya wa muthi kiriheo kiria Ngai agukuhe gia Christmas akurehera Muthoni amen muoyo sawa ogwo igire kwerirwe sawa ithu tukuge sawa tamwariria Muthoni we niwe muiretu wakwa ndi muiretu ungi na ni uria tukwendete mucii na ni njui ni unyendete muno ona hari uri ni njui no ko niguo uri naguo ndakuhoya utige kugea naguo ucio
umenya ati no tukwendete ona wacoka uti mundu gakuria kiuria ni tondu tutige kuria kiuria tondu wathia gwetha tutiwe niki gya kunyitira koguo ige guthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ucoke mucie ni tondu gutiri na thina ndungiaga gya kuria ndungiaga ona ngwe cia kwihumba amuru wa nyukwa matindaga makirigwo niki wekire to matiaremetwo niwe koguo ngi guthaitha ucoke mucie. Thank you. No akero ne bafanya na wathaitho coka na mucie na andu matiaremetwo niwe na mbe no nyende andu miandikite ace ni karatathi yandikirwo kandikitwo kehare hena ngari station o kana na mbe tugerie nake mundu nake ndakire na uru no hari aringi riu andu ni maundu maingi. All right, riu nguririkanie guku kwa Jamii Pishori Rise ndakwera mucere wi haha na nigucoka nguria kiuria very simple question but now nguririkanie ati ungiingira thiini wa supermarket oro yothe ya Naivas mucere wina offer wa Jamii riu kilo imwe ni 250 kilo igiri 490 kilo ithano 999 handu ha 1450 ugakorwo riu ugisave magana mana ma 50 na ungienda gukorwo ukiingira utuike stockist kana ureherwo wholesale-ini yaku kana wa muci kana wa thukuru kana wa thibitarĩ ina institution da hura na beno 0707 081 115 0700 081 115 tareke jokera wega tondu ngwiciria ndunanyita wega 0700 081 115 andika hau 0700 081 115 hura thimo uge we ni ukwenda kureherwo mucere kana ni ukwenda gutuika stockist ukorwo we ni we distributor wa mucere wa Jamii Pishori Rise. All right, thank you so much. Aya na riu reke tuigue kana mundu wakiugire riu mundu witu kana esawari riu tukiigue mundu uyu kana imeta ritwa ririku ritwa dinandikirwo. Aya andu ahenanagia ati ni ya M-Pesa ati ni mundu wa M-Pesa ahenanagia ni ya M-Pesa era itatiriri wa George Thegi tuigue kana wa George Thegi ni kwaria nake ati ukwana atia jaria nake kana me mitambo-ini ni maratuona Hello. Oh. Mwene thimu. Mwene thimu. Owe toraria na we witagwo atia? Mwetaga mama. O niwe tukwenda kwaria nake etagwo wa George. Mwene thimu etagwo atia? Keng'aru. Oh, mwire ni ngwenda kwaria nake ahurire. Uyu ni Maninyari. Ni Maninyari. Ni. Ni marenga maigua ni kameme no ni ndaigua ta mwire tu araria na hau riu ri ni ndu ringienda twambe tu confirm mwire tu akue sawa ni gwikara ngimegeragia ndukamake tendo coke mwena uria ucoke mwena uria riu niguo thece aciangi nao megukite hau thutha waku no umenye ati wira ni twa wambiriria riu
nä tå gå bangana nä å kå njä ra atirä å ndå å ngä na tondå nä twetire ngai agå gä å ka thank you ngai amå rathime må no ameni aya rä u gå kå nä gwa kameme kayå ka må ingä tabarä ra nä tabarä ra ya njanjo na rä u twä wenda kå menya må irä tu å gwä two må thoni rä rä u agä thire na rä u må ndå å rä a niä ndaigua we waigua atä a niä ndaigua ta ndahängä cwo no wega na makä igua makiuga nä kameme rä u ndä we nawe wä bange tha ici å ingä re thä inä wa Sokomura indo iria ciäkuo twä na ma-TV upgrade TV mathimo mariko shopping voucher ya 15,000 kitu gĩgwĩtwo mbũri nayo tũgũkũnengera cash na nduthia 150 tahũra star 292 hash toya thimũ yaku ndĩra woe thimũ yaku oya thimũ star 292 hash amba woe thimũ yaku kamũiria mũgeni ũcio ũngĩ nĩ ũkĩte mco kĩrĩa kairĩ tugaga gaitũ ga cũcũ rĩu rĩ we kamũiria mũgeni ũcio ũngĩ witũ okĩte rĩ ndoe thimũ yaku twambe tũrore nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Sokomura oya thimũ yaku hũra star 292 hash bas rĩu ndĩrona hena TV hena thimũ shopping voucher hena mbũri riko na hena nduthi we ũkwenda kĩcagũra ũcoke wĩkĩre rĩu thogora ũrĩa ũkwenda gwĩkĩra pin yaku maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo na ũratinio gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 nginya gatagatĩ ga 20 na nginya 59 shillings are we together rĩu rĩ mam tathi ũikare oro hau tondũ ndĩrenda ũcoke na kũrĩa rĩu wambe ũthiĩ ũnyue gĩkombe gĩa cai tondũ nĩ njũĩ ũgĩũkĩrire tene githĩ tiguo all right thank you rĩu kĩng'ara nĩ wamba wakira jo mũndia nĩ wamba wakira no nĩ njũĩ nĩ megũkĩruta wĩra mwega na ithuĩ tũkwenda mũtũteithĩrie mũndũ ũcio akĩhũrwo nyamũ ĩyo ĩragwo ĩni aikare okĩrĩte we want to empower that woman na handũ mheshimiwa kĩng'ara ekuoneka erwo nĩ mũrata wakwa mũno rĩu nĩ ndĩmũkayagĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ fulani no ti ũndũ wa kwamenia personal nĩ tondũ wa andũ na akaigua na ageka kaũndũ rĩu hena mũirĩtu wĩ hau ũguo tũngĩenda tu ateithĩke rĩu rĩ mamu wĩ mwega nĩ kwega ũhoro waku nĩ mwega nĩ ũkire nĩ njũkire rĩu rĩ na nĩ ũkĩngorire nĩ njũĩ rĩu mũgĩkũyũ ario oigaga ũragio we mwega agakiuga nĩ kwega ona gũtakĩrĩ kwega ti kwega rĩu rĩ rĩtwa wĩtagwo njĩtagwo Grace Waithira Grace Waithira na mwĩna tĩkiumwĩte mwanake wĩ mwega ndĩ mwega mũno we wĩtagwo njĩtagwo Nyaga wa Kamau yes rĩu rĩ Waithira no harĩ we Waithira nĩ my mom all right rĩu githĩ ndũgũkĩona nĩ wĩkire wega Nyaga nĩ ũndũ wa kũrehe mũkũrũ nĩguo tondũ rĩu rĩ ritho rĩriumaga rĩngĩ rĩu maitho make nĩ moimĩte manyu rĩu harĩa Kamau nĩ mũndũ gwĩtwo Nyaga nĩguo nĩ ngwenda ũikare na microphone ĩyo hau tondũ nĩwe ndĩrarĩria rĩu koguo nĩ wega harĩa atangĩona rĩ ũkamuonera nĩguo githĩ tiguo nĩguo tondũ nĩ akĩmũciarire kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũndũ gũciara katiguo nyina wa Nyaga nĩguo na mumĩte kũndũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ rĩu rĩ mwanake ũyũ kũretagwo atĩa hetagwo John Waroingi Nyaga yes Waroingi nĩwe mũnini gũkĩra kana nĩwe mũkũrũ gũkĩra Waroingi ndĩ mũkũrũ gũkĩra Waroingi akabuata thutha nĩwe mũnini gwitũ Waroingi orire rĩ orire last month koguo mwaka ũyũ last month orire kũ Gĩkũyũ maikaraga na aciari akwa na kuma mweri 12th of last month ndarĩ arakĩonekana all right nyina wa Waroingi Waroingi nĩ wa gũciarwo rĩ nĩ wa 1999 okay
Oyo nake muthe gwethaga ri nake ni wa 98 koguo no kirika kimwe riu Waruingi ri ni arari na bathi wothe wa kimecire kana wake uguo Waruingi ni arari na wathe wa meciria ni aranyitirwo ni ka depression no ari o mwega kuma kiambiriria arokire kuhingisha na thutha-ini ni arahuthagira kindu kwisia ni aratumagira kindu all right riu ri mundu gwitwo Nyaga yes Waruingi ri niki urona tarahuthagira muno muno ni twanotire ni arahuthira bangi na tureciria hena ndawa ingi arakihuthagira ndo ni twamenyire like a year ago uhoro wa bangi riu nyamu yo uragweta uguo ri tiria yaku yari kuo tene eno ni choru mundu umwe na no mundu o murata wakwa agithiora uguo agikiciria o mundu kairo wega agisi ndiye ni kikire agisi akiona andu mareka ati nake akiuga nake agitogie rimwe no aranjira nyamu ino tiire atoi tiire atoi tondu kaba riu reke ngikwira maitu aya arume othe wona nginya wakuya uguo ri hega katurifu keho ni twage ni mathia ni twathie tukageria gakukageria katigwe mundu gwitwo Nyaga niguo no riu ni gutiga mundu acoka akona atiriri wa matuo kona kena ni ndeherera ucio wari wana no riu wirera ni wotha ici ti ya kawaida hena indo ingi iratukanio niguo na riu ri tutigo kwira guciara uru ti kwenda kwa mwene ati ona nehunaga ona mwene amekete ameikairie koguo ningienda kuga ndukana thekerere muciari fulani kana uge ati niwe toyaga kurera ciana onongerera we na mucinga wa guthuka no ari ayo mwonereria mucinga wa guthuka no ari thuka na ni ndironire hindi imwe murugitwo Stacy andu agima makiingirira kana keho ka muini wihora tutigire magakaingirira na no kana kanini ni hindi karaingira thiini wa adolescent ndetiguo na kana kau kena kiheo kona andu mundu mugima akiambiria kuga mwana ucio akadari na mitugo akadari na ki nawe umenya wina mwana kana okorwo urarigithana no uririgithatha wari uguo niki ni wikiria weka ni mbeu wahanda na ni ritonya gwaku koguo kaba gukira nyonaga kondo no ndo wakuga wekira na ngwiciria ni mwakinjigua na turena mundu gwite John Waruingi na John Waruingi bica yake ni gwenda irehwo ni Chege thiini wa screen ya Kameme TV niguo tukorwo tukimuona Chege uria agaikaire so mundu gwite John Waruingi all right aya ndrenda Chege utuharurukirie bica ya mundu gwitwo John Waruingi John Waruingi all right no ni ragathi kwa thiini wa mutambo wa Kameme FM official ni mundu gwitwo Stacy na John Waruingi akiyumiria na honya begurigani kirukiro gwika ndenda wingire thiini wa thoko ni tondu ni indo ici ndirenda winuke na kindu oro kimwe kiria ukwe no ne yaguo kiria wacagura *292 hash *292 riu twaingira thimu-ini ndenda tuingire thimu-ini o urore kiria kiho *292 hash no ahura indo icio cioka ri we ni ki ungienda cagura ugutinio gatagati ga kibao na 59 o uguo tu all right na wa Waruingi ndenda waririe Waruingi na nginyanagie no muthi uyu gwenda ndukana heo stress ni mundu ewa gukuonia ati anga ni ta mwana mutanarera wega aca nginya ama president ni magurukaga nginya ahunjia no ga muhunjia we muhunjia riu gwenda ukora nginya ahunjia nginya na muthuri ucio guikarite hau uguo ni muhunjia koguo mwana ni mwana
na anything can happen na kugo ti kuga ati we Ngai ni aguthoire na undu othe haneka hena gitumi no gore woka kwa kameme kiri doka githe ndwakiona ni woka na andu mamanya we muhunjia owe ni ki Ngai abangite kugwerera kura kwa mwana na ni aguka ta mwaririe mwaririe hau tondu githe ndu we muhunjia ndu hinya wa kanua ta mwire omwire ndagwatha uke thiini wa ritwa ria Jesu ta mwaririe hau no mugwete ritwa riake John Waruiki we wi mwana wakwa wa kihinganda na ni ui ni kwendete muno na ni uria ngurerete na njira ya ukristiano na ni ngwiraga Ngai ena hinya na uhoti koguo we uguo ugite ati wathi gucaria wira Ngai ni egukuonera wira ni ngukwira uke okuri ori thiini wa ritwa ria Jesu na o toria uhana ni ni kwamukirite John na ndire na uru nawe ngukuhoya muno kuri ori angiko ni uranyona Ngai akuiguirire tha na uke ni njui ni wendete kuhoya na ni njui ni wendete Ngai na uria ngurerete na njire yo ya Ngai ndaguthaitha wi mwana wakwa tiga kuona ta wikite maundu manene maria Ngai atangikurekera Ngai agukurekera maundu mothe ni tondu ni arekagira mehia mothe ndakwihoya uke na nigetha tuthi na mbere na muturire your brothers Mary ndiguku support in any way koguo ndukae kuigua ta withi na ndukanae kuigua ta kwimena we ni kuciarite wi wa magegania na Ngai akumbite wi wa magegania koguo ndaguthaitha Waruiki okuri ori ni ndakwihoya nigetha ucoke mucii thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen icio ni cia kinya mundu gwitwanyaga mundu kimwana giki kianyu ri niguo takire giuki my brother John Waruiki ni tukwendete muno nginya gukira uria tungitariria mahitia magikika matitindaga magicokerwo ni turakuhoya muno uke mucii tondu na hatiri undu wikite munene hatiri ona kindu gitangioherwo kuri uri ucoke mucii tafadhali tondu ni tukwendete muno nigetha tukorwo twina thayu wa meciria tugakuonaga na angikorwo ni wira mawira mekuo ni maingi na ni ndarakwirite ni ngugu support ona biashara iria wendaga ni tugugu support na ni tuguguigira biashara iyo just come back home gia na thayu na uke mucii ungikorwo wi hatikaini hura thimu hoya mundu thimu uhure tondu ni wi namba citu off head kindly just call thank you Reu mundu gwetwe John Waruingi wherever you are ni ari ora rigi asa Waruingi coka na mucii na kindu kimwe gwenda gukwira nyina wa Waruingi maundu mothe mahanika kwa wega mwana ni arokwa uyu ni ndi kwenda no uri o mundu ono uri o muhunjia uri o mundu ta ndagika orore emwe tu mundu daka hello yes mheshimiwa kwera atia rĩu rĩ niĩ ndirĩ na ũru na twĩonea rĩu tuma na mũirĩtu uma haha aretwo Hana Wanjirũ nĩ wa kũrĩa Rũirũ mwena wa Tatu City egũkĩte gwetha mwana wake wa kahĩĩ worire wĩtagwo Timothy Kariuki na kũringana na assessment tuona mũtumia ũyũ rĩ ngwĩciria mwana ũyũ atĩ aratũramũragia atĩrĩ kana ga 13 years tugutura na thina o nginya ri tondu riu ndamuria ni thina uriku ajira mwana ucio ni wa 13 years no riu class 3 tondu maturaga mathamaga ni thina no ndamuria ni wirutagira wira kanjira ni erutaga wira na kihuria woneka wa guthambi kuhura nguo na kiugu rimwe gukaga ngwiciria mwana arona ta twirwo ona ke muciari arakio arakiura riu ni ndirio hau ndeciria atiriri na tondu
ngukayagira ni undu wa maundu ma ndu no kaigua ri tau njire gwithia ndingi matawa ugitumana haya tugitie horo wigie ningi gabara ona kwau ni gagithukire ugitumana tuguthondeka ringi ya mite kenda tuguthondeka please mundu wakwa tuthondekera no gucia no gajano itu contractor atiri thina ni de maratendire na cia kigoro guko kihigo no kumweri 20 no ugituma kira gita kiria giuka gikamba gikaiganania ri kuiganania ni kuigananirio thengiu muno ni kuiganania hau ni ndakena riu ri no gwikira mahiga ru twite atiri thina no gira gita kiria utumaga giuke kigambi kimonda monde uguo riu ni kuharagania tugikire uguo riu muiritu uyu ri wisia ni wero ni Njomudia ndio ni ahurira ndima na thimu ni ndengeragira bururi kuria bururi wa Uganda niko turefaka gutengera we mutengeri njorua ni good medalist wa East African Walking Race mabũrũri manana congratulations ndenda kudifendi godio mweri 11 kugo ndi harakati icio na ni thimu yatumanirwo we wish you all the best thank you ni mundu uyu ri ni ngukwehoyaga tu umuhe okabarua na munyitirira kindu angiamba kuria tondu ucio mena thina fiu ona ni mararire ukuona atia munene ni mwana gira jo namba ciake wicire no tumutaithie maundu mere ona itari kuo made no athie ofisi-ini ya NDCDF no akore mwiritu witagwo Sara Sara no aheo empowerment no aheo troli na aheo stoko okorwe na kio na kio cio ambĩrĩrie kwĩrera agĩkorwo ndigukiuga ndarĩ na kĩo agĩkorwo no ekwenda kũrutĩra moko he maũndũ ta maya maretwo nyũmba ici iretagwo affordable housing hena nyamũ ici ingĩ irekwo cia irathi irakwo no athiĩ akarute wĩra ona kũu tondũ no kũkĩendekanagwo mũthenya na kwĩna andũ hakuhĩ 1,000 mararuta mawĩra mau ma nyũmba icio na irathi iria irakwo agĩũka ndangĩrarĩra riu kwanja hau haturore na kiuguo ri na gastoko ri niho ingienda niguo rurumie na ithuare angi no tumuikiririe kindu audition matigire mone kuma gaturore na stoko na thondeke muturire thank you na kio kimwire agikaga gicibaga ucio riu ni ngumumenta ri ni tuteithĩtie aingĩ na makerũgamia he ũngĩ tũkoretwo tũgĩteithia nĩ Hoka na rĩu ena ciana 2 rĩu ciĩthathia university ciana 2 thank you koguo these things are doable ucio na nĩ ngamũrehe nĩ areho thank you sir utinde wega na etaguo rĩu reke nyambe thece ya mehaha njanjo aya nĩ matheco na matikaiguithio ruo aya na hau hakaragita ndũkariganĩrwo au nĩ tũkwaria na mũndũ wĩtagwo Maina alright na korora kana ugathie na humandi thank you sir karibu ndugu riu ri ucio ngwenda kumuthaita tondu ena ng'aragu ni mundu riu ciana irora one by one ni kuhuta riu ndugukiona wena akuti kuhuta riu thia thibitari ugakorwo ngimurwaru guke kukira ndenda riu mumagare riu nithire twambiriria wira na ni tuguteithania nginya haria tukurikia na tukumona ni ndahoya Ngai kirathimo gia thiguku amen kiria ungienda tha ici ni njuru na ndungienda mburi kana ndu kiria ungienda ni mwana acoke ni ndenda weguo gwaku kuorio onoko uria mutungatiri ira we Ngai ndehera mwana uyu eta kiheo gia thiguku thiini wa ritwa ria Jesu twakirikia ithuĩ twagitia Ngai amen kiu nikio kiria turenda kuu ndera mume tondu macini yakwa ni yakia itawa itune riu nani ni ngucoka riu ningi hindi mo ni ngoka tugika Thanksgiving mwana acokete that is my faith ando tiragwagwo asante amen ucio kageithia andu a kanitha ni kanitha uriku Church of Faith ukamageithia no mere ndiri uka alright ino ni tabarira ya njanjo ni ndira tu shege he buffer 1 minute give me the buffer 1 minute Kameme
Gwa kameme kayuka mwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kwigagara homoka otafarira ne yongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men hinashara gidatha inya sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba tha inya gidatha inyanya kwigagara na gathanya Dennis na goni wa Thoita tha inyanya gidatha Zinashara Homoka na Man Simon na Kata Zinashara Gidatha ina utuko Kameme Kayoka mwigi Dose ya mwago Leo ni 4 times stronger Thank you so much. Goko negwa Kameme Kayoka mwigi na nituthiete oro wega Mundu gwitwo Stacy ni ndakuona Chala rakwira atia o maundu mega Ha? Atara kuria kana na tambla. Oya microphone yo. Atara kuria tia. Oh, all right. Na Stacy ojerire uhoro wegie K-Fest. Yes. Muthi. K-Fest ni muthenya wa muthi. Ni leo. Hari go Imani Grounds. Imani Grounds. Yes. Imani Grounds Ruiru. Imani Grounds Ruiru. Like a few minutes from Ruiru town. A few minutes from Ruiru town. All right. What do you expect from there? Mambo top. Aini. Rwimbo rutarathira. Kina Samaido. Kina kuna surprise artist. Atusemi ni nani? Atusemi yari ulio kioguo. Oikarete mathaa maria mega. All right. Agacomoka. Kwina cio there, Samido, Awaja, Washuka, wote. Haya tucoka riu gitoke comedy. Rutoke comedy. Riu mundu ugwetwo Githuaman. Githuamani. Wa Kefini. Hena wa Macharia. Ni uronire wa Macharia? Oyo etagwo ni ndimu ucio ni mwasi. So itakuwa moto sana. All right. Sana. Haya riu nani no gucoka ndegioke. Tuhurutire mwa. Ine kuria. Zima. Riu na hena artist ungi nake ningi ngurehe surprise na tutiroiga. Na surprise aya ta hena riu mundu kuingira K-Fest kwata angikorwo nduri uragura tigiti wa K-Fest 3 urahihinya star 672 star 70 hash ni kanogathi hari ha www.madfan. All right. Yes. Aya, thank you. Riu tugukorwo tweko ne ndo akurugamirira tafarira ya Jajo. Yes. All right. Thank you. Twena mutumia ungibe hawe mwega mam. Ndi mwega fiu. Ohoro waku. Ndi mwega na mwathani. All right. Goko nigwa Kameme Kayoka mwigi tafarira ya Jajo na nguririkanie thiini wa tafarira ya Jajo twina soko murwa. Direda woe thimu yaku orori hura star 292 hash star 292 hash wone direda woe thimu yaku one kiria ki hau okuhura star 292 hash kire mahitia marego nduhure oguo ucoka riu wona item ira cio hena TV ya 20,000 boria 15 duthia 150,000 thimu ya 20,000 shopping voucher ya 15,000 na twina riko riu cagura kiria ukwenda ugutini ugatagati ka 20 bob ginya 59 cagura kiria we ukwenda na mundu ane yao kiria ekwenda. All right. You ask for the asking. Riu ri twina mutumia ukiri haha na weta gwatia Nancy Njoki. Kumako. Njitagwo Nancy Njoki. Nyumite mwana wa Embu. Embu. Riu ri ukite gwetha u. Njukite gwetha mami witu. No njitekirio njarie Kiembu. Riu kiu nikio turaria ri kwa. Thank you. Nyumite mbetagwa Nancy Njoki. Wa muthuri wetagwo Gititi wa Ndumo, ugurigwa Nduma mwise kwao. Mwana wa Embu County. Itura ritagwa ria Kanyuambora, Kavengero Village. Kanyuambora. Kavengero Village. Kuri last month nitwetire mami ni anjirie kuthenio no ambiririe kuthenio ni mwiri. Na tukimwita nigetha tumutware thibitari arigitagwa Mbagathi Hospital. Tondu ni ku rekondi ciake ire ni ku twendire kumucokia. Riu no aukire na tukimucokia aire tukacoco.
no aukire na tukimucokia na akivewa ndawa na akioneka niwe wega ayimumbu maguru na makimbuka na mami agicanjamuka mamu wanyu riu riu nimbikaraga mwana wa Mwiki Kasarani niko mami aukire agikara arike kuma thibitari no twina my sister wikaraga Kariobangi mwana wa Raunda riu oreire kuri mamu wanyu riu mami ri oreire mwana wa Kariobangi Raunda tondu mami rire gwire wega then my sister wikaraga Kariobangi North mwana wa Raunda akindai nurenda kuona my sister tondu rumwire wake niwe gwacanjamuka no avote kuthie na ngira my sister mami nurenda gukona mami nurenda gucera gwaku my sister akimugira gwakwa Mwiki amugira Mwiki my sister na kamwana ke ka 9 years na ku Kariobangi kwina mwiritu wa my sister wengi wikaraga ku wikarite ku miaka mingi Kariobangi North mwana wa Raunda riu mami riria athire no athire kithira mwiritu iria karaga ku na agikena riria my sister uyu agirire mami gwakwa athire nake no athire akimuonia mwiritu uria ungi wa my sister wingi riu mami nake my sister uyu Kariobangi ri arutaga wira country bus na no anginya athie Ndiri mami no atigwa na kamwana kakaraka 9 years wagikera tuthio ndware gwikarimi mwiritu uru wa my sister wingi riu riu kamwana ke nikagiritwe ni ngina kuma na mami tondu mami ni mugeni ku na nwaure no anyitaga street ugwaure tondu ni mugeni no riu mami nake no anatamani kuona mwiritu ure wingi tondu ni merigana tene muno uyu wa my sister wingi riu akira kamwana ke gaka tuthio ndware gwa karimi ni ndenda kumukethia kamwana ke gakiuga twirwo ni mami tutikaume guku tondu nukura tondu we mugeni ore wise kawaida ya tumwana ke nundu akuthaka gakina magakiambiria kuthaka mami osire savi iso iri iso kindu thita osire savi na kivinga nyumba na gikai akio na akiuma na tondu my sister karaga vandu vena ngiti tavare na kithia kivingura ngiti na kiumira riu akiumira na kunja ya ngiti ya estate athie no athire mathaa thita no onirwo ni andu anduthi vau agicaria kere tukariru akondaga kuthi gukethia kama my sister wingi tondu ethire barakarutagira wira ni kavingu riu ni ciragia mami eciririe agagakore mucii kuri onirwe kwa kere tukau akithie anga akimisinjira akiura tondu ndanacoka kuma ndio ndarionekana na kamwana kakathi kuria mwiritu uyu kana mami evau kaugira gatina muona alright turari horo wegie mutumia egwitwo etagwo Severina Mbuko Ireri Severina na umite mwana wa Mbuko Ireri Mbuko Ireri kuma Embu hado hetagwo aumite mwana wa Embu County hado hetagwo vandu vetagwo Kanyambora Kavengero Village alright turari horo wegie mutumia ogwitwo Severina Mbuko Ireri uria urorire omwaka uyu araurire kwanza aurire 3 days ago na arorire mwena wa Kariobangi North roundabout agikone muonete mutumia ta ucio no nyende mutwaririe akohe mutumia murona stranded aretwo Severina Mbuko Ireri wa kuma kuria Embu County andu etagwo Kanyambora githetigo twina muiritu wake guku gwitwo Nancy Njoki please no mutwire nitukumugira nyina mutumia gwitwo Nancy ndirawaria mamu wanyu mwire agikone araigua thabuti ino ahoe mundu thimu oigare githetigo alright mami nitugucaritie muno kumeso angikorwo kwi vandu wikarite vena urathikiriria mugambo wa kameme no tukwire ni twina thina mwingi muno ngoro na tutiravuruka tondu mami nuranyunyaga ndawa na ndunywite thiku 2 riu wathire nginyota na vurana na tutise mamaga ku uakorwo nuregwo mugambo tucoka kana angikorwo kwina mundu mwiva kuvi nake umwire avure namba eno twarie nawe 0700 ndukaheane waheana ukuhurirwo ni konimani okay akorwo mami kwi vari uri na nurambigua tu ira mundu agutware police station yonthe Kariobangi North kana South nitukuvurirwo thimu na nitugukigira vau asanti riu ri
ya kurathime na gwike wega ni jwe mamwanyi to kumwona mugima. Thank you muno. Tetiguo ndukagie na wasiwasi riu thie wathi na kuria kanywa mbora ri ukangeithĩria andu ngaguketheria andu na riu Mbuko ri tukiuga na Gikuyu ni kuga atia? Mbuko akigeria gutwira atwirire tene ni maciaraga ciana kuringana na no atwirite nginya na ungikorwo mutumia murito vavitukire kindu ta nguku uguo gwitwo nguku kana nguku yuke mukinya va kana mumamire uguo netwa nguku. Haya na riu kana huko ehituke kana huko riu no Mbuko ne huko riu no ne huko atwiraga mami ngine murito Mbuko ya ukire kimukinya nda wekivituka riu ni kuonania ukite gwitaritwa Mbuko. All right. Na he mwana kada etagwo Mbiti. Riu ngwĩcia nĩ hitia nĩ Mbiti yahĩtũkire bau. Riu tondu Mbiti nĩ nyamu ndĩani ni ndimenyaga iyo nayo kana nĩ kayonirwe kienda kuria mutumie murito gagĩtwo Mbiti tondu nayo negusagwa nayo onekiricaga andu ikienda gutiuro rito ni yao kageka memia ndiraruma mundu no nironekere niravitukira bau muno kena ikenda gutonya mucie na ndirariuria mundu ni ritwa riu koguru ni no akorwo nikera ni ritwa irenda kuvecana kwikana kau kenda. All right. Aya na hena kadegi nayo ihuragira keyboard itagwo Njagi ni zebra. Njagi ni zebra. Ngwĩcia ni zebra yahitukira hau no korwo nayo na ndianoneka ringi muci ucio mamione after that ringi mutumiage mwana taruyu. Thank you. Aya riu hindi wengi ugiuka ri ugoka wikite kiria ugoka gutuhe uhoro riri muthende ni kuga atia? Muthende ningukorwo na nyithiete na ngeka research weke research wega muthende tondu andu riu ana guku gwitu ri Kiambu na guku Murang'a ri na Nyeri ri riu kuga muthende riu ni undu ungi. Aya riu ndenda hindi wengi ukigira yua mamu ri ugatuhe uhoro ucio. Thank you so much. Niguo ndakena mani Nyari ithi ni twanjia thira na tutigukuriyo na ndururu. Thank you, barikiwe sana. Amen. Aya ucio ni umwe wa aria mokite gwetha andu ao mamu ao ogwetwo Severina Mbuko Ireri na ndirenda wewe thimu yaku kwaja wambe uigire hau thiini wa soko mure hore star 292 hash ndenda wewe thimu yaku wokoro uri hore star 292 hash tondu wene vendire hurira thimu hore star 292 hash wa upgrade kuna TV ya 20,000 boria gri 15 na icio kuneyo kaci nduthi ya gri kana 15 no winuka nayo gicagi thimu smartphone 20,000 shopping voucher ya 15,000 record ya 20,000 reide cio ciothe cikirire ha riu ndenda we hore star 292 hash ucokere we ukurengwo gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 59 oguo tu. All right, thank you. Na macini yakwa ni yakita waitune koguo iranjira nyambe huruke thie bureki njoke ni ngucokereria na uhoro riu muingi na njanjo nyingi. Miskin, so clean, me glow, so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Ne pirau, kana ni wago therukio, kana ni mushere fry. Jamii pishori rice. Uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 ni imwe kumenya maya na mangi maingi
megie jamii Pishori Rice norio gehotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene warĩ mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega, makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road ni 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Ruai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Gear Land nĩ ũrateo toro nĩ ngũngũni ũtukũ wothe ona kana kũgio nĩ nyenje thuya na tũtambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko kĩhonia kĩrĩ haha Pambana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited nĩ ndawa yũragaga tũtambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tũtambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa tũtambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ. Pambana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twehithĩte nyũmba-inĩ gwaku nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Samsung Galaxy A07 na A17 nĩ thimũ thaka cia hinya na no ũhũthĩre mahinda marĩ mothe. Ciũkĩte na display ya 6.7 inch 90Hz refresh rate, AI tools ta Gemini na Sako to Search. Na to ũguo tu, ĩrĩ na 50 megapixel OIS camera na koguo mbica ciaku cigakorwo cirĩ thaka. Oro ũguo ningĩ nĩ ũrakorwo kĩamũkĩra A07 na A17 na installment cia thĩ biũ kũringana na budget yaku. Offers na discounts cia Samsung no ucione duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie guothe bũrũri-inĩ. Cera duka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩnyitĩre Galaxy A07 ona kana A17 ũmũthĩ. Samsung, stay connected, stay protected. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho nĩ ũcio gĩkue. Halo? Taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho nĩ ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Mũrutwo ũrarĩkirie form 4. Ndũgetĩkĩre gũikara idle tondũ hau noho ũrĩkora ũgĩka maũndũ ma gũthũkia future yaku. Menyerera rũciũ rwaku na njĩra ya gũthoma short practical courses with flexible study options ta makeup, nail technology, barista, pastry and baking, solar and CCTV installation, certified nursing assistant kana caregiver, video production, graphic design. January 2026 intake ongoing. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo 0707 490 390. Mwanange meneha takurumbaga ringi eriragerio guthie akarugama na iti. Alright, thank you so much. Guko ni Kameme kayuka muingi na tuthiete oro wega na ni ndi mundu mukanu na ngeinukane tondu Stacy mutumia ucio riu ni kwambiriria kaundu gake na nini ni ngamutwara anthie anengerwo report icio ambiriria wira na riu kirugira ngwika I will mentor her. Mwanyita ambiririe kawira gake riu uguo na nini njoe mundu ucio thutha kindu miaka iri acio kene mundu ungehota nginya kuigira wira wake munene magoro makwa nini aigire duka yake. So every time ndokira rucini ihindi ngioka guku njanjo njiraga Ngai take over. Hena andu aria urenda Ngai guteithia ndugituhuthire. In fact mutambo wa Kameme mumemerekia wothe ukaga guku, that is our prayer.
ukaigwa rega he andu mahinyiriirio ta hendera mwari na bibi top mwari uhoro wĩgiĩ thitima kundu gutana na thitima mukihurira PS ne gikirwo muthenya uyu uguo gwiciria nĩguo gũgĩkoragwo gũkĩhana na harĩ andĩko ngũthomete mũndũ ũgwĩtwo Stacy nĩ ngwenda kũrĩtahe thimũ ĩno nyambe ndĩrĩethe nĩ thĩinĩ wa Ezekiel thĩinĩ wa Ezekiel reke ndarĩona no ngũkũnengera nginya ĩno Ezekiel 13:19 aya Ezekiel 13:19 ndenda tũthiĩ hau Ezekiel 13:19 na ngwenda kwaria mũndũ wothe wĩ handũ in a place of influence onawe Stacy wĩ in a place of influence nĩ tondũ nĩ waragia andũ magakũigua atika wĩigua maandĩko maroiga nĩ mũnjambithĩtie rĩu andũ arĩa mothe me in a place of influence kana we wĩ mũndũ content creator kana we wĩ mũndũ mũtangathi kana we mũini kana we mũhunjia thikĩrĩria these are our message nĩ mũnjambithĩtie mbere ya andũ akwa mũgĩcarĩria o ngundi ya mbarĩ nĩ ngano na mĩgate na tũmĩgate o tũnini kwa Ngai aratwĩta tũmĩgate oro tũnini rĩu thutha wa gũthiĩ kuoya handout na maũndũ macio mothe the brown envelopes and white envelopes na andũ ciothe mũragithagia through that action mũragithagia arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũragwo na mũkahonokia arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtũũra muhenagiriria andu akwa nao makamwitikia tugathi tukamahenereria ati kuhana na ati atati fulani he wira mararuta na matiraruta ni tondu wa kamugati oro kanini mwathani aroiga ni tumucambithitie we ought to repent na tucoke njira-ini na ndronire muthenya wa ira kana neyo ndronire NCCK nduduya ahujia ni mararutire mugambo wao and that was very good, very commendable kuga we are not headed the right direction na nitwagirirwo ni gukosoa ahujia atongoria aitu kana ni opposition kana ni thirikari we need not to be compromised mau nimo maandiko marathoma thĩinĩ wa Ezekiel 13:19 thiĩ thome na waigua nĩ watemwo ehera mbere ya banga. All right, thank you so much. Na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ our guest akorwo akinya mũndũ ũgwĩtwo Stacy. I know you're doing it na ndĩrenda gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa kĩganda kĩa Jamii Pishori Rice we have 5 kg cia haha na ndĩrenda gũkũnengera kĩũria kĩhũthũ. Kĩũria kĩrĩa ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩrire mũcere wa kilo ĩmwe nĩ mbia cigana wa Jamii Pishori Rice nĩ mbia cigana nĩ ngũkwĩrĩte. All right, na wacokia anja wega cegeta tũnengere thĩinĩ wa kĩrĩa wa screen namba ĩrĩa tũgũtũma anja ĩyo. All right, na mũcere ũyũ ngũririkanie nĩ pure white. Ũyũ nĩ ũrĩa ũtakoragwo wĩna impurities, ndũgũtinda ũgĩthura. Ũyũ umaga kamwe na no ũkarange no ũruge wĩ pilau, no ũruge wĩ pilau njeri, no ũruge ũrĩa wa gũtherũkio ũndũ ũrĩa ũregete. Koguo ingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo any Naivas supermarket ukorwo ũkĩanĩria na Jamii Pishori Rice, ukorwo ũkĩnengerwo na kĩndũ gĩgwĩtwo bei hũre mathanwa. Na nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ ũngĩenda gũtuĩka stockist kana wĩ wholesaler na kana wĩ na thukuru kana mũkawa kana any institution ũkwenderio na bei ya hwainĩ, hũra 0700 081 115 0700 081 115 maũndũ magoka kwega. All right, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ twaria nake nĩ ahũrĩra na rĩu mũtumia ũcio githĩ ndatigire namba rĩu mũtumia kai ndĩmwandĩkĩire anjũ na agagĩthima rĩu nĩ tũrenda nĩ tũkũmũguide tondũ ahe option igĩrĩ, andĩkwo kĩbarũa kana ahe anjĩrĩrio wĩra wake. Niĩ korwo nĩ niĩ ingĩenda aheo troli ambĩrĩrie wĩra kana ũkuona atĩa kana athiĩ kana agĩthiĩ. Okay jo aya rĩu anyway kũringana na woni we Stacy ũngĩenda mũndũ ũcio ekwo atĩa andĩkwo wĩra we nawe chana ũngĩenda atĩa aya na niĩ andĩkwo rĩu we wĩika
Ndikiuma na no wanidi. Okay, jo modia reu gwatuika muiritu ucio akandikwo. Reu agacoka reu agikoni agakenda kuigaira wake akeigaira aka. No korwo ni ine wera igiga ene betoro ni etinie na mundu gwitwa Edimondo one man guitarist from Zimmerman reu we no hiki ni eno hiki ne demowe haria Zimmerman Catholic Church na reception igokoro Queen of Apostles Thika Road Edimondo aigada goikara wikita kiara gia signature. All right, kwa kina ndoa ne kwerohia it is whitening. All right. Ni danyita. Goya ate ni gwakina ndoa ni kwage ate group yemwe. Na gwakina ndoa ndirona all right. Na tuthie turire kuria Queen of Apostles. Meneu nitugukirira ku. Na no garine waratinithia keki kogwa gekone kwa reu kogwa. Ndio mutumire tagwa Assumpta wana ikuru ati ni sister Edimondo. Uria musiasa no mumenya. Ni ndamuona. Aya Edimondo reu all the best and congratulations. Aya reu ri twina mutumi. Reu uyu ni uyu uhoro ucio arenda ati kwaria Githweri. Atire thina. Reu ri urenda wothe umwire. Etugo. Maito be mwega. Nenda kuhiriria oneka ukanyamuka. Unaona kau? Kau niko geko. Aruga guciarwo ni muikamba. Urenda kwaria kiriku. No ngongeria ginya geikamba. Gikuyu kega no uri aretha ri. Arenda arie Gikuyu. No tukiamba kwaria riu. Mwambe mwarie Gikuyu. We mwega maito. Haria muico ri. We mwega. Haleria kau. Kau. Aria kau niguo wiguike. We mwega. Mwega. Uhoro waku? Mwega. Riu ri. Na ndugetigire ndenda kuhiriria microphone ino. Gaka niko gwita mundu ucio nako Githweri ni ukumwita nakio. Haya kuhiriria riu. Ndukuhiriria hau. Au ne hega. Sorry mundu gwitwo Chalo. Ndaguthukiria mbica ciaku. Ginya menyita mutwe atikire thina riu. Ngai akirero mwega. Riu cucu we mwega. Uhoro waku? Mzuri. Gikuyu no waragia? Tono waragia Gikuyu ri. Ithe twaragia Gikuyu. Turoga twarie twakinya handu ne gukwira waria na Githweri. Sawa. Ugeta andu mwana ucio waku ri. Uri mwita na Githweri. Ne nie gukwira hari kwaria Githweri. Sawa. We mwega. Na tukiaria haria kienda ukiuma na hinya muingi muno kae ningi thauti ya orerako. Riu ri uhorere oro uguo. Na maundu mothe ni mega. Guku nikuo gwaka meme kayo ka muingi na Kameme TV. Karibu sana. Na nitukuona mwana ucio waku uretha. Riu we ha maritwa maku wetagwo uga meri uga Ani Wanyua. Wanyua. Kumaku. Kutoka ni Machakos. Huko ndio nyumbani kwa wazazi. Lakini siku hizi nakaa upande wa Rift Valley. Rift Valley. Aya, umwe nake nu? Ni mtoto wangu. We mwega? Ndi mwega. Mamu wanyu ni aragia Gikuyu? Ni aragia. Riu ngwendaga twarie Gikuyu wi? Niguo ahote gutwarithia horo wega mwire ahorere twakinya handu ni tukwaria Githweri niguo niguo mwira we witagwo u ni njitagwo Simon Njenga. Simon Njenga kuma ku? Kuma Naivasha. Riu ri mamu wanyu ri okite gwetha u? Ogite gwetha my brother. Etagwo atia? Brother etagwo atia? Diamo ni aciari ni ndijaretwo thutha mutheri. All right. Riu Omondi. Omondi. Etagwo Omondi. Wa muciarite ri? 67. 1967. Wathire atia? Ule alimusali muchukua 1970. Ketwali ro ke urenda mam betiguo. Mwenye alimzaa alimchukua 1970. Nyumbani kwetu nikiwa siko. Wapi huko? Uko Machakos. Machakos. Huyu mwenye alimchukua anaitwa nani? Baraka Uruchi. Baraka Uruchi. Baraka Uruchi. Uruchi.
Okay. Na huyu Barak Oluoch alikuwa na anafanya kazi gani ama alikuwa mlionania wapi? Tulijuania hapa, nililetwa kazi nikiwa kasichana hapa Nairobi. Estate gani? Siwezi kumbuka, lakini mahali yeye alikuwa anafanya ilikuwa wakati ile inaitwa Express Transport. Pale karibu na Nyayo. Alikuwa anafanya hapo. Express Transport. Alikuwa ofisi hapo. Sasa tulijuana. Ule nilikuwa nakaa naye walifanya na yeye hapo. Na nilikuwa nikienda huko. Ukiwa tu kasichana kadogo? Nilikuwa kasichana tu kiasi. Kama haka kako hapa ama kadogo kuliko haka? Nilikuwa sijui miaka, lakini kiasi hiyo tu. Lakini na huyu nikarudi ulikuwa na ID? Ai, hapana. Kwa hivyo ulikuwa kasichana tu kadogo. Na huyu sasa alikuwa anafanya kazi. Ukapata katoto. Sasa nikaulisiwa kazi huko na ule mama. Nikapewa ya kupangusa huko meza. Sahawa huko ndani. Na kuwapea chai kitengenezwa pale vikombe nini. Sasa hapo ndio aliona kasichana. All right. Na mukakuwa alikuwa ameoa? Lakini kwa kimila yao mtu kupata bibi zaidi ya moja wakaikuangi shida. Wanasema hivyo. Sasa ilikuwa mpango muoane ama? Yeye alitaka hivyo. Lakini mimi sikuonelea kutaka hivyo kwa sababu kutoka nyumbani nilikuwa mimi mtu wa kanisa. Na nikaona baba yangu alioa bibi wa pili. Nyuma ya mama yangu. Nikaona mateso inaanza kuwa mingi. Kwa hivyo nikaamua na roho yangu sitawahi kuolewa boma iko na mke mwingine. Kwa hivyo hiyo ilikuwa kwa roho yangu. Sasa ukakataa. Akasema aje sasa kuhusu mtoto? Sasa si nilienda nyumbani. Alinifuata, aliulisia mpaka kwetu, alijua alikuwa anakuja huko nyumbani. Sasa baadaye nikikaa nikaona bado shida iko. Nikaenda town kutafuta kazi huko Machakos. Nikiwa huko nimeajiriwa kazi ya hoteli. Ndio alienda sasa kwetu nyumbani. Na akachukua mtoto. Akakuta ndugu zangu wako ni wasee sasa, lakini walikuwa ni watu vijana. Anawaletea sweet nini. Akawaambia wacha naenda na huyu nitamrudisha. Basi. Mpaka siku hiyo. Alright. Tunaongea kuhusu mtoto kwa jina la Omondi. Omondi. Inahakora wanaye ni Omondi. Alichukuliwa mnamo mwaka 1970. Alikuwa amezaliwa 1967. Mama yuko hapa. Omondi ulikuwa amezaliwa na mzee anaitwa Barak Oluoch. Oluoch alikuwa anafanya kazi katika kampuni ilikuwa inajulikana kama Express Export. Huyu mama yako ambaye ni Ann Wanywa alikuwa anafanya kazi huko kupanguza tu hivyo na muliana na baba yako. Sasa anakutafuta. All right. Aya. Hogorika nikirukiro gweka okora star 292 hash okoro washagura kiria we ukwenda either ne TV cia kana ne riko kana ne thimu kana ne nduthi kiria kwenda ku upgrade hora tamba hore thimu star 292 hash star 292 hash star 292 hash ushagura kiria we ukwenda ucoke reu na ugutinio gatagate ga kibao na 59 shillings. Just imagine. All right, ma'am. Yes. Nataka sasa huyu kijana mimi najua sasa mtu wa 1967 huyu sasa ni mzee. Lakini huyu ni mtoto wako. Ni mtoto wangu. Na ungependa kumuona na macho. Yes. Tanaishi kuomba Mungu akiwa ako hai nisitoke dunia hii kabla sijamuona. Sasa ukija hapa ako hai. Asante. Na hutatoka hii duniani. Asante. Kabla umpatane na huyu Omondi. Stacy Kadiko. Gasho. Joya oya clip yo tumenyane atia. All right. Na thini kamwiria Stacy ahurite thimu ugonyona gakihura. Na mata
how ndiko ne kuga sorry aya nä å ndå wa kä rä a gakamera ndenda hå star 292 hash wone nä kä gä thä inä wa soko mulwa star 292 hash wone nä kä gä thä inä wa soko mulwa haya nä we hena nduthi hena tv hena thimo hena shopping voucher hena mbori na mbori uraheo cash 15,000 na riko ukwenda ki haya we ucagure kiria ukwenda ukorwo gi 15 ki gatagati ka 20 na kitu gigwitwo 59 na Stacy ungedehera mutumia ucio wa TV ndimunengera TV ainukageri akiri wega mam yes okay kaba wiki oguo chalo agitwara mutumia twara mutumia ucio wa TV ena hau wa TV all right thini wa TV ya Kameme TV na thini wa Kameme FM twena mutumia ugwitwo Ann Wanyua kuma o kura gwitwo kwa Machakos no igwa rugano rwake ekaire tukanini 1967 agithia kiandikwa wira thini wa kambuni imwe na ahura goku metha na kiki ugu na guserve chai na akioneka muthuri we yumiririe enda kumuhikia agikimwehenda ya kana gegwitwo Omondi muthuri etagwo Barak Oluoch riu kana gaka gakinya miaka 3 ni okiri agikoya muthuri na agithie nako tunatafuta huyu mtoto kwa jina la Omondi hiyo jina tu anajulikana na ningependa sasa mama mwenyewe aweze kumuita mtoto wake mama muita sasa mtoto wako mwambie wewe ndio mama yake umwambie wewe Omondi ambaye ulizaliwa na mimi Ann Wanyua na baba yenu Barak Oluoch niko hapa jitokeze Omondi mtoto wangu kifungua mimba tumbo ninakuomba mahali popote huko ni mimi mama yako niliyekuzaa na kutafuta na ulisaliwa na baba yako alikuwa anaitwa Barak Oluoch na babu yako aliitwa Philip Juara na ninajaribu kuuliza nasikia kwenyu ni huko karibu Ng'ia Primary School na Secondary School hapo karibu kwa hivyo ninakuomba mahali huko saa hii wewe ni mtu mzima ni mzee unisikize na ninakuomba katika jina la Yesu ukuje tuonane mimi macho kwa macho mimi na wewe. All right, thank you so much Simon Jenga. Yes. Thank you so much todo akurehe mukuru ni tukuruta wira ona tutire hagia rona nduru atalipisha tandururu ucoke kuria rithi wira twa wajia na ni tugukorwo tukimuona irete guo uhorere oro guo mwana no tukumuona ni ngai tawa guo kwa uri oko oko eda ucokere ciugo cikuhiriria hau ugawe ngai wewe Mungu wewe ndio ulinipatia huyu mtoto wewe ndio ulinipatia huyu mtoto kwa jina la Omondi kwa jina la Omondi na ni wewe unajua mahali yuko na ni wewe unajua mahali yako ninaomba katika jina la Yesu naomba katika jina la Yesu unirudishie huyo mtoto unirudishie huyo mtoto amen basi twalikia tumemaliza kwa hivyo sasa uende usalimiane kule ni Nakuru ama ni Naivasha ni Naikuru Naivasha uende usalimie watu wa Naivasha waambie wamesalimiwa na Manyare alafu waambie utakuja kuchukua mtoto si ndio asante waambie wewe unarudi nitashukuru haya thank you Jenga leo dokio ya mukorombokio inokereu thegio muno githeti hega ni hega all right thank you so much ando asoko murwa ne ndamugeithia muno riu ndenda kunengera mundu wi haha indo ciake twina madamu wiho ugwitwo madamu Christina jambo ndenda urugame na riu kunengera indo ciaku all right haya nengerwa microphone jambo Christina mzuri horo waku mwega fiu riu ri ati kuguru nikikurekire no muturire uragwa kana kigo na nduthi all right riu ri ati ujirire microphone yaku yara kuhiriria uguo tio uguo indego ati niki waku gwathire TV gutire TV yakwa tandikite muiritu atwaikara nake ihinda iraihu muno gicoka ngithama ndathama ri
koguo ndathamire twikarite mwake mweri umwe ndakuhiriria uguo ndaikarite nake mweri umwe umwe na nuthu ri mweri wa keri ugithira niguo atigiria hata nyumba yakwa uri ndugereke ngonengere TV na no gugikena watenirio pia sigana 48 48 shillings aya riu ri no ngari nduke munengere nyamu ino riu ri Christina riu ri nona indo ni ciamberia gucoka one by one ni gucoka ni ngai ni gire tukona nginya riu kau ni ga smart TV Android kwaja ni ngai arutaga wira wake all right aya riu ri ndenda ugicoke kuria ungeithanire na ikuru ungeithanire na ikuru ga TV kau riu githindo githiga guteithia na riu ino yoka indo icio ingi ciothe ciaiyitwo ya gucokeria kindu na kingi no hone kuguru niguo kuhona niguo ni wari tore Jesus wahurite star 292 hash all right haya ngai akurathime na gwike wega ngai eke wega tucemanie hindi wengi kire ukaira kiki hindi wengi ndenda kugira kagombe haya ne mburi ekuo mburi ona ne njega na nduthi na thimu na riko niguo haya okay thank you all right na ngombe aka bado no ikorwe ri okuo all right twina mwari wa ithe witu aya riu uthie wega ungeithanirie ati uikaraga handu etagwo atia Kikope ni kurari na accident ira niki ni rori hau karima-ini all right kurari na accident nene muno haria Kikope njuru all right na ndenda kwamba gugubanga oro riu uingire twena igana all right no worry no problem aya riu mumenye gukwina mucere wa Jamii Pishori Rice makunengerete mucere na magakwe offer a great offer nene muno Jamii Pishori Rice mena offer nene muno ya mucere na riu kiru kiria tugwika ri ndenda tu ugukuririkania mucere uyu ni uria pure white uyu ndutindaga ugithura uyu ndukimanaga na ngimana ni mucere ni njui mwega o niguo huthagira riu ndenda wiki ogwa ukuria kiuria kihuthu ngwirire mathogora ni mahure mathanwa riu mucere wa kilo imwe urendio mbia cigana aya riu we unjokerie thiini wa namba iyo urareherwo hau ni cege rehe namba iyo ngwendete gukwira cege rehe itete cege tumana ikira namba iyo hau niho ugucokia kiuria kiu all right thank you aya na riu ungenda gutuika stockist agikorwo ni kwenda kureherwo mucere utuike wholesaler wa mucere kana stockist ukorwo riu we niwe distributor mucere no ureherwo tahura namba eno riu cege njehereria baba iyo nyamu iyo namba ya kuhura ni 0700 081 115 0700 081 115 aikoni ukwenda gusupply mucere uyu thank you jao wa kuria gikuyu jao wa kibocira njende mugeithirie nyina wao nyina wa jao na ciana cianyu ciothe nginya your sister mageithike othe thank you so much nake mundu gwitwa Honorable Wanyoro mheshimiwa Wanyoro arajira karibu sana Mother Teresa Parish Catholic Church Parish we said ni undu wa uhiki wa Edu na Jennifer Edimondo thank you mundu gwitwo Kareithi wa the Ark Church ni akwendumiriria akundumeire uhoro wigie graduation irari ya kairitu gwitwo Michelle Jerry kuria Kairi thank you na ungetherie mundu wa waru muzizi wa waru all right na mundu ugwitwo Bernard muthuri murata wakwa twaturanaga kuria Kangemi ugwitwo Bernard Wainaina na niwe ugwitwo itha wa Karo kairitu karia garaciarirwo riu getagwo Karo riu kairitu ni atwikire mutumia riu tondu muthenya wa mweri 12 December ni Friday ni gugakorwo no hiki kuria Sitam Parklands na reception igakorwo o hara hetagwo o Karo
Karo Grounds. Ni KALRO Grounds. All right. Ohikio no ginya gathi. Stacy gwiri no ginya gathi ohikio yo. Wa muiretu uyu wa Bernard. Ni tondu Bernard twana haso nake muno. Na twanendia guo nake no riu Ngai ni acokire akimutaithia ngimukora riu ni director, one of the directors sako emwe guku sako ya kuiga mbia na kwa Bernard ni urajigua riu ugeithike muno mwena your wife. Thank you. Tuthie mwena ule Jambo. Jambo. Yes. Wewe unaitwa nani? Naitwa Margaret. Margaret nani? Masharia. Margaret Masharia. Na wewe mundu wa soko muru ari umenya kwina indo nona TV mune ndanena ici cikarite haha mariko me haha mathimu ma shopping voucher rure dati ya hora *292# to ya thimu ndenda rore nike gikuo *292# wa thimu wa *292# ndero na indo ira cio hoi TV ya grito wedie buri ya grito 15 duthi ya grito 50 thimu ya grito wedie shopping voucher ya 15,000 liko riu tacagura kirio kwenda kiria ukuga nikio ukunengerwo. All right, thank you. Riu ri wewe unaitwa nani? Naitwa Margaret Masharia. Margaret Masharia. Sorry nego kuritio ro ringi. Kuma ku? Kuma Nyahururu. No gakorwo jikaraga rwa Kabete. Riu ri woka gwetha u? Ndoka gwetha baba. Baba wanyu? Eta gwate? Chumra Nathan. Jumla? Chumra. Chumra? Chumra? Nathan. Nathan? Mamu wanyu eho? Eho. Na ni urerete mukuru ni uroka gwetha baba wanyu? Asha. Okay, gutigucoka kurehe thina? Tondu ni baba ri. Na ni wanenehire ri. Na ni ndakinenehire na no ngende tugicamania nake ri. Na nduwe kuria marutanirie ri. Na ndiwe kiria matiganiire. Ndiwe ndikuona ta kungikorwo na thina muno tondu tiwe ndirenda kumuinvolve honie ni ndirenda kumumenya. Na riu nawe nginya ni wagitwikire mutumia. Kana tiguo githi nduri na ciana? Ndina ciana. All right, wa mbere aigana atia? Ena 20 years ni ndarakinyira 20 years. Okay. Riu Chumra ri mona na ira mamu wanyu ku? Mami ahikite Tanzania. Na akihota gukorwo agite ciana ithatu ndi wa kana. No nie okire na nie ndi nda ngidia ciaritwo. So rugi uria njiguaga okire na ciana ithatu na ni ndiari muciare niwe wokire akimutigana ku. Ahikite Tanzania. Tanzania. Na Chumra uyu ri ni mu Tanzania? Ni mu Tanzania. Ni ari okana guku? Ndigwicire tondu ndaigua mami akiuga ndakuretwo amuonia mucii ona korwo ni okaga ri ni ndaiguaga mami akiuga ndamuonetie mucii tondu korwo ni amuonetie ni angiamugirire. Atire thina ndukamake. Okay. All right. Na uyu Chumra Nathan kwale itura ritagwo atia? Hau niho itangihota gutheria wega no ni ndaiguaga mami akiuga ni kwari ni gatura ka Wachawi. So ndiwe ni kariko ka. All right. Ndi kwari ati Wachawi ingi muno ru itha Mwanza. Dirishu. Wiciria ni Mwanza. Mwanza ona ni kukoragwo na rugire mekaga atiriri makoya mundu magathie magakubrain wash hakiri keherio riu gatwika ngombo uture urimaga mucere-ini na ndwiyui no kurigana na ria njiguaga ni ati ugatwika kwanyu ni wathikirwo no ti we wathikirwo. Okay. Wathikirwo o kiundu kihana we no ni moire mundu magithie nake riu we ni wathikirwo no ti ta wathikirwo cio ni makoragwo riu Chumra Nathan. Riu ri ndeto ino ni njui ni gukorwo o ikiingira thiini wa mitambo. Okay. Na gukunengera kanya mundu gwetwo Stacy gunengereka riu gukunengera kanya umwongelesha kwa Kiswahili. Okay. Hii habari itaenea kote ulimwenguni. Okay. Watu ambao wanamfahamu Chumra Nathan
kutoka kule Tanzania na tayari muthigari na alikuwa askari polisi kule Tanzania mnamo mwaka wa siwezi jua lakini ulizaliwa between 81 and 84 ulizaliwa 81 dirishua. Alright, leo nataka utumie Kiswahili uweze kumuongelesha babako. Okay. Inajua hii habari itawafikia na tutawapata. Na ukumbuke hapo kusema alikuwa polisi. Haya. Okay, mimi ni Margaret Macharia, current name. Niko hapa Nairobi. Nimekuja kutafuta babangu aliyenizaa. Anaitwa Chumra Nathan kutoka Tanzania, ambapo alikuwa polisi. Ningeomba popote pale unaweza kuwa unasikia sauti yangu, unaweza kuwa unamfahamu, unamjua, ningependa tu kukutana naye na nitashukuru. Alright. Watu wa kule Tanzania Bongo, hii habari wafikie kwamba kuna mzee mnamo 1981-84 alikuwa polisi kule Tanzania na akaoa mama Mkikuyu alikuwa anaitwa nani? Monica Nyambura, ukamzalisha watoto 4. Sasa tuko na mtoto ambaye alitoroka ama alienda naye akiwa tumboni. Margaret Macharia yuko hapa. Tunakuomba kama wewe ndo Chumra Nathan uweze kujitokeza, binti yako anakutafuta hapa Kenya. Hii habari sana yenye kule katika pages za Watanzania. Asante. Leule Chumra. Binti ya Chumra. Yeah. Hizi ni tuambiriria wira. Okay. Na nituguikara tukirutaga wira ni ndera atakwa ingi muno maikara kule Tanzania. Okay. Na ni joy detona nimeko mehujia muno watu wetu wa Kenya, especially wa Kikuyu wako kule Tanzania. Okay. Na wanafanya biashara. Isipokuwa kulikuwa na kaitilafu kidogo. Lakini tutaendelea kumiliki ulimwengu. Ewo thie wega. Okay. Ngai ukurathima. Amen. Tukuona mzae. Asante. Othio geithie to junior. Kama icoka geke. University. University. Uthio magaithie no umere ni magaithio ni manyare na riu ni muretha guka wao. Thank you. Thank you so much. All right. Ino ni tabarira ya Njanjo na guku gwa Kameme Kayuka muingi twina gikeno gikwira ati maundu no meguthioro wega. All right. Yes. Yes, daktari, this is global. Yes, even Tanzania. Tumethaga nginya German and we have had few successful stories kuhusia international na ngai akiroro mwega. All right. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ na kwĩ mwanake ũrĩa Tanzania ule alikuja tukaunganisha na sister zake mũirĩtu wao warĩ Germany. Mũirĩtu mwanake ũcio rĩu sawa rĩu ndaigua nĩ araria Gĩkũyũ. Ni rĩu ndĩrenda we wĩbange oya gathimũ gaku na ihenya ũingĩre thĩinĩ wa thoko hũra *292# *292#. No menye kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtia kĩrĩa ũkwandĩka hau ũguo nĩkĩo ũkũnengerwo. Are we together? Kĩrĩa ũgwĩtia nĩkĩo ũkũnengerwo. Tarĩu he mũtumia ũcio etĩtie TV na nĩyo anengerwo ro rĩu. Aya rĩu nake hena mũthuri ũngĩ ndige kana nĩ akĩrĩkĩirio ndige kana nĩwe ũyũ. Aya nĩke tũrore kana nĩwe. Aya tuthomerwo mohoro no riu nyambe njũrie kana mũthuri ũyũ Karanja ekũnjĩrĩte ena kĩrori nĩ gũbũkũrwo kĩrabũkũrwo anjĩra ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo kĩa Ng'ombe kana nĩ ũkorwo arĩkĩrĩrio no nĩtũkũmenya ũrĩa TV yake ĩkũmũkinyĩra kũndũ ararĩkĩrio. Yes, Karanja. Rĩu rĩ we mwega? Na digeti hanini nigetha ngere kama tukanjia hau tauni. Urutaga wĩra ũrĩkũ? Ya na kirori. Aya. Ya gũkua mũtu. Na rĩu rĩ ndakũhũrĩire ngĩkwĩra ũiyĩre kĩ? TV. Watinĩtio mbia cigana? Watinĩtio ciringi 59. 59. Aya, rĩu we warĩkĩria gũbokororerwo rĩ
Waya kamatatu no tugugweterera. Njukite muno. Thank you. Thank you manya. Aya, ucio ne ndereba wa kirori na kina mutu ekura kia ng'ombe arageria gubokorerwo niguo ke acagurite TV werera hore star 292 hash ukorwo we mundu wi chonjo riu mwaura wajiguka riu ukorwo ugithomera andu mohoro na mwaura we ni turathie kiria K-Fest ni muno ni yes ne ndamya no tuguthie riu we uguthie uguthoma mohoro na ke mundu gwitwo we twathie kuria ri yes ni njui uri ona maundu maingi ugika niguo na ni njui wi mukwaya koguo no tuleina na dancer na dancer haya Murima maestro na kene ukorwo kuo koguo twibangite biu yes Murima maestro ndaigua ati ndari aroima nyumba riu ni kwihariria rehariria uga ni kunyua tumai twa ndimu guthondeka mumero na ndarenda kuga araina nyimbo iriku ni surprise alright so gukorwo twikuo haretwo atia ni kuria gardens hare wiruiro ri nuona barabara ino ya guthie na kiria wiruiro barabara ino ikoragwo thiete Githunguri ni kilomita imwe Wewe na gaveni yoramenya gukira Stacy. Wewe na newe ngoromerere. Hena garden hau. Inetwo Imani Gardens. Imani Gardens. Yes. Tucemanie ku Hawaii-ini ithuothe na ngikorwo ndugurite tigiti hura star 672 star 70 hash star 672 star 70 hash tucemanie kuria guko gwichonja mora wajiku tuthomere mohoro niguo tani thaitha tuna ndagika 4